na tikumwedia hau no nyine nyomo kuwa mwiri wa Muhiko mukiuruta haha murehe nginya haha nona gitio kinene our Bishop Dr. JJ Getahi pamuherera. Thank you so much. Karibuni sana wachungaji. Thank you. Rĩu nao aini nĩ tondũ nĩ tũthiĩte na mathaa nĩ matũtengeretie aini othe arĩa me gũkũ rũgamai na igũrũ aini othe rũgamai na igũrũ aini othe tũcoke tũthiĩ tuoe mwĩrĩ wa mũrata witũ na wothe na gĩtĩo kĩnene tũrũgame na igũrũ rũgamai Gĩkũngũ rugaga Jehova nĩ ndakwambararia aini othe tũthiĩ harĩa aini othe tũthiĩ harĩa. Thank you Kaburi. Now I don't know they had a program. Wow. Aìnì DJ. No one ever. Woman ever go. Oda gĩkorwo imweni yaitũ mũgoro mũgeithania hau mũkĩmenyanaga mũkĩoranagia atũire kũ Thank you so much DJ Josh wangu na wote. Thank you so much. Niko kona ifagena ikafagika wega ria umwe witu uria tuga kuhurukia entire committee ira faga gohoro uyu. May God bless you. Thank you ni tondu wa guthondeka igongona rika gakaro kayaro murathima family haria mari family me wikara mono wa high table. DJ Josh ni yoroga betie kanitha ana oya nini tu oya ni tutika bakuma hau lakini kaburia mkuu ya wika kwani sasa ni maina eko nama Aìnì uwe kila ruya we hobasi ohanini mutika bakuma ndio kuitoa weru Barukira. Anabekira no wa Gospel Nation. Amonia. Aìnì. Elijamira ajani akuonia.
na gĩtĩo kĩnene tũrũgamĩte ithuothe agĩkũhe na mũndũ ikarĩte thĩ mwĩrĩ arũgame nĩgetha na gĩtĩo gĩkĩ njĩte our Bishop Muthee ũrĩa ũgũtũhoera ene mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa thabarĩ na igongona rĩrĩ tũnengere mwathani nĩgetha atũtongorie na tondũ nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku ũguo noguo egwĩka. Rũgamai na igũrũ na ona arĩa maroka rĩu twambe tũrũgame o hau ũrĩ, tũrũgamĩre o hau mũrĩ rĩu twambe tũhe mũrata witũ ndagĩka oro ĩmwe na mĩũthiũ waku nĩgetha wambe ũririkane ndungata ĩno. Arĩa mena ngobia no tũrute, arĩa mena ngobia no twambe tũrute na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Ndagĩka oro ĩmwe tu ũrĩa tũririkane mũtũrĩre wa ũmwe witũ tũrendete mũno twere mwathani harĩa aigaga andũ arĩa ega kũu mathiaga atũigĩre mũhiko tondũ nĩ mwĩhokeku nake Bishop Muthee na tũhoere. Gĩtũĩ nĩtwacokia ngatho ithe wa mwathani Jesũ Kristo nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ ũtũmire ũkĩe, nĩ ũkinyanĩire ta ũrĩa watuĩte o tene. Maũndũ mangĩ nĩ kĩriga, we nowe ũngĩtũmenyithia. Honia ngoro ici tũcerere ũmwe witũ nĩ tondũ gũtigwo nĩ ũrĩa twendete nĩ ũndũ ũmwe ũtũrigithagia mũno. Gĩtũhe thayũ wa meciria na wa ngoro, tũhe rĩera rĩega, tũma roho waku atũcerere ũrĩa wa thayũ na ũtũme tũkenerere tondũ ona matukũ macio tũhetwo na ndũgũ itũ nĩ ũndũ wa gũkũgocera ũrokumio mwathani. Gĩke wega tondũ we nĩ wĩkanaga wega, nĩ wohonagia ngoro iria ciothe thuthĩku. We nĩ ũgũtũma Ngai witũ tũkona ibada ĩna thayũ. Kĩreke tũtũme ndungata ĩno na guoko kwa mbaĩ ĩna thayũ ona gĩkeno. Hutia family, hutia mwaria wothe, reke Ngai wa matu-inĩ ona fraternity ya Aìnì ĩrĩa hutĩtio makĩria mũthamaki wa matu-inĩ ũmahonie. Tũrũgamĩrie ũru wothe, roho wa gĩkuũ ndũgataware no roho waku mũtheru atũtongorie maũndũ-inĩ mothe rĩĩtwa Jesũ Kristo mwathani witũ nĩguo twahoya. Amen. Thank you so much. Tũkũiga mwĩrĩ aya ngĩenda tũikarĩre tũtige Aìnì marũgamĩte oro hau ndagĩka oro ĩmwe na waya ngĩ na inyuĩ rĩu no muone ihinda rĩa gũikara thĩ angĩkorwo wĩ mũtungatĩri na wĩ mwena ũyũ ũgoka ũgathiĩ hema-inĩ ĩrĩa ĩkorwo wĩ mũini harĩa haitĩtwo hena hama yanyu na Ngai nĩ ekũmũrathima. Na waya ngĩ yothe gũtikage mũndũ ũkwaga ũgũikara arũgamĩte, tũhotete gũkombora itĩ na tũkahota gwĩkĩra hama nyingĩ ũũ. Ndĩramũria na gĩtĩo gũtikage mũndũ ũkũrũgama hĩndĩ ĩrĩa tũrutĩte wĩra mũnene wa gũtigĩrĩra nĩ twabanga. Aya othe nĩ Aìnì, aya othe nĩ Aìnì arĩa mokĩte. Rĩu ngwenda rĩu mwĩhũgũre mwena ũrĩa Aìnì aitũ, mwĩhũgũre mwena ũrĩa Muhiko arĩ rĩu. Mwena ũyũ Muhiko arĩ rĩu inyuothe mũmũrore mũmũthiũrũrũkĩrie ũguo, mũmũthiũrũrũkĩrie ũguo. Aya nĩo makwamba kũmũhe salute ya mũico. Rĩu nĩgetha marĩkia kũmũhe gĩtĩo kĩao kĩa mũico macoke rĩu mathiĩ maikare harĩa ndagĩka ĩyo mwene yanyu. Aya aingĩ ao nĩ arĩa matũranĩtie na Muhiko, aya nĩ arĩa mamũĩ mũno, aya nĩ andũ a magegania. Ngai witũ aromũrathima, ikarai thĩ. Thank you so much.